ndakugire murata na muthikiriria uri garo mara mathani ogosho ni kaida kangi kega na kamweke Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana haria tukaga tukomanirie na kigo kia Ngai na tukathoma maandiko tuli hamwe tukarora undu uria tukoretwo tukiruta na tukona uria Ngai angenda gutwariria muthenya ucio tukoretwo tukirora uhoro wigie gutua matua ma muturire uria Ngai agirwo ni guteithia ciana ciake makimake decision Iyo tũgĩtua matua tũtikagia tũmahiga igũrũ tukoria mwathani turenda kumenya koini ino ĩgũthie mwena wa head kana ĩgũthie tail kana ũgakinya handũ no wamenya nĩ kũrĩ hĩndĩ twaigagĩra mataha ũkaringa ta magathie mwena ũyũ ũkamenya ũrĩa Ngai arenda aca tutuaga matua atĩa tuhana ta ciana cia Ngai mũbango wake ũkoragwo ũhana atĩa kũrĩ ciana ciake rĩrĩa gwakinya ũhoro wĩgiĩ gũtua matua ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora na tukona tuhana ta ciana cia Ngai tutituaga matua tando aria athi andu aria angi athi matuaga matua tondu andu aria angi ni maratua tugwika undu muna tondu niguo andu aria angi mareka aria angi makirima ngware nayo kaigana ucio ngurima ukarima quails unfortunately makiheana we ukahea no tuhana ta ciana cia Ngai ni twetagira tukamenya mubango wa Ngai kuri ithuĩ ukoragwo hana atia Ngai endaga tutue matua maitu na njira ĩrĩkũ tutue maitu kuringana na opinion polls kana tutue matua maitu na njira ĩrĩkũ na tukona tuhana ta ciana cia Ngai riria twatuire itua ria kurumirira Ngai na tukineana miturire itu kuri Jesu Kristo riu ni itua riria linene muno twatuire na itua riu ria affectaga matua maria mangi mothe tutuaga thiini wa miturire tondu riu maundu mothe maria ungikorwo ugika thiini wa muturire waku kana ni kuhikania kana ni kuhika kana hihi ni mawira kana ni karia kana ni utungata no nginya kinya handu athie kwi mwathani waku uria wakonokirie no kamwira mwathani ni ndoka urenda njikete what is your will for me mwathani ungenda ngoro ngikate ya muthenya wa umuthi na reke ngwira wakinya hau Ngai ni aguteithagia tondu ni Ngai mwihokeku na akamikishwa watu wa matua maku kuringana na uria we mwene angienda na nikio tuhoyaga ihoya riria twarutirwo ni mwathani witu Jesu Kristo tukirikiria tukaiga ati ti kwenda gwitu no reke wendi waku ikike thiini wa muturire wakwa Ngai angirogocwo muthe no tuguthii na mbere na topic ino ya gutua matua no muthe ndirenda tuone atiriri angikorwo no nginya tũgwe reke tũgwe moko-inĩ ma Ngai icio nĩ ciugo ciaririo nĩ Daudi na Daudi nĩ tũmũĩ hĩndĩ aheirwo 3 choices akirwo nĩ Ngai ndirenda umeki choices haha umenye nĩ atĩ ũkwenda na agĩcũthĩrĩria kiugaca niĩ hana ta mũndũ wa Ngai angikorwo nĩ kũmeki choice ndirameki choice ya kũgwa moko-inĩ maku o ũrĩa ũkenda gwĩka na niĩ mwathani ekananie tondu muturira wakwa ti wakwa muturira wakwa wi moko-inĩ maku ni kuri hindi Daudi ehirie na agitara ciana cia Ngai andu wa Israeli nigetha one ndinamĩigana atia no horo ciekire ndwakenirie Ngai yora nawe uthiaga ugakimenya hena project ndĩrenda mũna ũgwĩka karora account yakwa Equity ndina balance ino KCB ndina balance ino COP na kuria kungi ukigaga mbeca ugakirora ona ukarora M-Pesa ukarora kana wina freezer ukarora riu ino project ni gwikika uguo nake Daudi ni aroraga amenye ake igana atia nigetha kungikigia bara ahote kurua no akiririkanio ni Ngai ati bara iria ciothe wanarua Daudi ndwanahotana ni undu wa uiki wa meciaku ndwanahotana ni undu uria wina thigari nyingi aca bara iria nyingi wanarua Daudi uhotani waku ni tondu nie Ngai ni ndakuhotanĩire wahurire Goliath kwanja ukimuraga na kina ihiga ti tondu wari na ami kwanja hĩndĩ ona ndũĩ kũrũa ni tondu ndari hamwe nawe uhoro wa Daudi gutara andu ndwakenirie Ngai riu Ngai agituma munabii wetagwo Gad agithie kwi Daudi akimwira riu nie ni ndatumwo na message kuri we na ndirenda thure you have to choose rikana turarora horo wigie gutua matua no nginya choose umenye urenda kuherithio ni Ngai na njira ĩrĩkũ maandĩko maigathi ni kuria metagwo maundu ma matuko ma tene wa mbere Chronicles First Chronicles 21 kuma mũraini wa 11 niguo maandĩko maratwira ni undu ucio Gadi agithie kuri Daudi akimwira atiri Jehova ekuga uthura undu umwe wa maya uthure miaka 3 ya ng'aragu kana mĩeri 3 ya kuninwo nĩ thũ ciaku iguthi gatete na hiũ cia njora kana mĩthenya 3 ya rũhiũ rwa njora rwa Jehova naguo nĩ atĩ kũgĩe na mũthenya wa mũthiro bũrũri-inĩ rĩrĩa mũraika wa Jehova akanina na Israeli guothe na rĩrĩ itua ũnjĩre ũrĩa ngũthiĩ gũcokeria ũrĩa ũndumire
Daudi akĩra Gadi atĩrĩ, rĩu niĩ ndĩna thĩna mũno, nĩ kaba ngwe moko-inĩ ma Jehova, tondũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno, na ndũkareke ngwe moko-inĩ ma andũ. Rĩu nĩ rĩtwa rĩa Daudi, nĩ aheo matua tondũ nĩ ehĩtie, na reke ngwĩre ona wehia punishment no ĩrĩgũkinyĩra. Ngai nĩ atwohagĩra, yes, no consequences cia maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ itũkinyagĩra, na rĩmwe consequences icio cioka no tugerie kũrora tũrigwo nĩ atĩa, unfortunately rĩmwe tũkarakara tũkarigwo nĩkĩ, tũkona ta twĩna right ya gwĩka ũrĩa twekire. No Daudi oigire atĩa, tondũ no nginya aherithio na no nginya Ngai ahingie ũndũ ũrĩa augĩte nĩ egwĩka-rĩ, niĩ angĩkorwo nĩ ngũgwa reke ngwe moko-inĩ maku, reke ngwe moko-inĩ ma Ngai. My brother, my sister, rĩrĩa ũratua matua maku thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ ũkinya hau ũkaiga itua rĩrĩa ngũtua no rĩkorwo rĩtarĩ rĩega, no rĩkorwo rĩtarĩ raithi, no reke ngwe moko-inĩ ma Ngai. Mwathani, reke ngwe moko-inĩ maku. Akiuga reke ngwe moko-inĩ ma Ngai tondũ Ngai nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha na nĩ aiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Na reke ngwĩre nĩ hakinyira handũ Ngai akĩrehe mũthiro thikũ ithatũ Isiraeli. Ona ndigwĩciria thikũ icio ithatũ nĩ ciathire, tondũ Daudi nĩ athire kũruta igongona na Ngai akĩra mũraika ũrĩa waninanaga, nĩ ũguo ũhoro ũcio ndũgathiĩ na mbere, na Ngai akĩhonokia andũ ake. My brothers, my sisters, rĩrĩa tũratua matua-rĩ, nĩ wega matua marĩa mothe tũratua tũkamĩkaga sure tũragwa moko-inĩ ma Ngai. Tũtigatue matua tondũ nĩ twerwo nĩ arata aitũ. Tũtigatue matua tondũ nĩ twĩna selfish desires nĩgetha twĩgune. Reke tũtue matua tũkera Mwathani, itua rĩrĩ ti hũthũ, no reke ngwe moko-inĩ maku. Mwathani, nĩ ndĩramenya wĩra ũyũ nĩ very attractive, wĩna packages njega, no nĩ tondũ nĩ ngwĩtigĩrĩte na tondũ we wĩ watha nyingĩ, reke ngwe moko-inĩ maku. Ũguo tiguo gwĩka. Andũ arĩa othe manatua matua merekeire mwena wa Ngai, Ngai anamahonokia. Andũ arĩa othe manakinya handũ makamĩka hard decision, na ndĩramenya hii nĩ 25 days tũgũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Twaririe ũhoro ũcio rĩrĩa twaragia ũhoro wa ciana cia Ngai na ũteti, ndiramenya ũgathurana atĩa, no ngũĩ atĩ itua rĩrĩa ũgatua wĩre Mwathani, nĩ ndatua itua as an individual, reke ngwe moko-inĩ maku, tondũ consequences cia maũndũ marĩa mageka no igatũkinyĩra. Ũngĩtua itua tondũ mũndũ ũyũ nĩ witũ, kana hihi nĩ tondũ wa propaganda iria irathiĩ na mbere, kana hihi nĩ ũndũ wa kũmena ũmenete mũndũ fulani, reke ngwĩre one day itua rĩu no rĩgagũkinyĩra. Na nĩ wega atĩ no ngĩkinya handũ wa ũthurane ũgathiĩ kũrĩ Ngai wĩre Mwathani, nĩ ndakũhoire na ngĩkũmatha Mwathani, nĩ niĩ ndathurire mwena ũyũ, ndũkareke ndarĩre. Maũndũ mangĩthũka, Ngai nĩ agagũthara nĩ tondũ wa kĩ? Waigire reke ngwe moko-inĩ maku Mwathani ngĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Whatever you do, na ndĩraria tu ũhoro wa gĩthurano, ũgĩchoose career yaku, nĩ thiaga na confidence mbere ya Ngai ngamwĩra Mwathani, rĩrĩa ndachusaga career gĩa gwĩka ndĩ cukuru, ndĩ university, nĩ ndakũhoire na ngĩkũmatha Mwathani, ndũkareke njonorithio. Na Ngai nĩ anjokagĩria mahoya tondũ nĩ amenyaga ndiamĩkire choice, ndiethire tũratathi ngĩikia igũrũ menya nĩ karĩkũ. Ndamathire Ngai na ngĩra Mwathani, ndongoria, reke menye wiru yaku ĩhana atĩa. Na reke ngwĩre, rĩrĩa watua matua ta Daudi ũkaiga Mwathani, reke ngwe moko-inĩ maku, my brother, my sister, no ũrĩcemania na tha cia Ngai, no ũrĩcemania na tha cia Ngai ona kũngĩthũka atĩa. Na nĩ wera Mwathani, niĩ ndachusire tondũ nĩ ndakũmathire. Ngai nĩ akagĩa na way of rescue ya gũgũteithia. No angĩkorwo augaga itoke, akĩrĩguo ng'ani areka, biacara ciao cia kware ikĩhĩa, ona yaku no ĩkahĩa. Nĩ tondũ wa kĩ? Ndwamĩkire choice tondũ nĩ wahoya na nĩ wamatha Ngai, wekire ũndũ tondũ nĩguo andũ arĩa angĩ mareka. Ngai angĩrotũteithia, whatever choices we make in life, tũkera Mwathani, not our will, let your will be done. Mwathani, reke tũigwo moko-inĩ maku, na twagwo moko-inĩ ma Ngai nĩ tũrĩonaga ũingĩ wa tha ciake no ũtugi wake igĩtũerera. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho thutha wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ matua marĩa tũtuaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre, tũtue matua tũgwe moko-inĩ maku. Twanatua matua tondũ nĩ twĩrĩtwo nĩ arata aitũ tũtue matua macio, kana nĩ tũrona nĩguo andũ arĩa angĩ mareka, tũkambĩrĩria biacara tondũ ng'ania nĩ wambĩrĩirie, nĩ tũrona tena mbia mũno, nĩ tũkaga gũkũmatha. Tuohere, no tũteithie kuma mũthenya wa ũmũthĩ, matua marĩa tũrĩtuaga ma mĩtũrĩre itũ, kũrĩa tũgũikara, ũrĩa tũgwĩka, mawĩra marĩa tũkũruta, arata aitũ. Mwathani, reke tũtuage matua ma kũgwa moko-inĩ maku, tondũ twagwa moko-inĩ maku nĩ ũrĩtuiguagĩra tha. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Rathima my brother na my sister, ũrathime mawĩra mao, rathima biacara ciao, na ũrathime family ciao gwata motungata mao.
maundu maria mekaga mangirogacira mari mbere yaku ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai agirogocwo, Ngai amurathime na mwike wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu George Karogo. Hallelujah. Ngai atuteithie tũgwe moko-inĩ make. Kathe Kate bless my sister. Ngai akũrathima. Nĩndakena nĩ kuona message yaku na nĩ thengiũ mũno ũndũ wa gũshare message ĩno wĩ kĩrathimo. Ngai agũtuge na gwĩka wega. Samuel Ngai, my great brother, nĩndakena nawe nĩ gũkuona. Thengiũ nĩ ũndũ wa your daily support. Jane David wĩ Lebanon, Ngai akũrathime. Nĩndĩretĩkia atĩ Ngai nĩathiĩte na mbere gũkũmĩrĩria na message iria tukoretwo twĩ nacio ũgĩthiĩ na mbere gũtua matua wĩ bũrũri wa kũraihu. Na George Karogo, guide us Jehovah. Amen. Ngai angĩrotũtongoria tũgĩtua matua. Nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai, mwĩ kĩrathimo. Ngai amwĩke wega na mũtuge tha ciake imũtwangĩre matua-inĩ marĩa mothe mũgĩkorwo mũgĩtua mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana. Thank you mũno.